He nituthiite wega wathire ukamuteini ndathie kamuteini najeria kuhunjia na all of sudden ni tondu wa covid na mundu wothe ni fataraga hope no ngikaheana give hope andu ingi ni maigua ni momererio andu ingi muno ni maruga ni makomenyire through the live ona ingi me mabũrũri ni makuraya ni marandika me Washington na kuria kungi ona ngwiciria kiama kia mbere kiria Ngai atumire menya wega muno makire ndimwite kuhoera mundu murwaru covid akomete Nottingham. Wow. Aria makomete nao mariana na magakua agasurvive. Amen. Ndimuhoeire. There is a miracle. So andu makianjiria kumenya uhoro wa Mwangi Zakayo. So people started following me. Ndigatakatene ka hari ari ni I was so open all ure gwagiaria and I was so genuine. You so innocent. Tondu ndo ucio the direka ri no ndakiraga ndungatire ndari rungu rwayo akimiro niguo ndireka na thiini wakwa kanjira he Ngai thiini wa ndu ucio maundu macenjirie riria andu manjiriria kuni support tondu ndekaga ndathia na gathimu andu makiona ndiraurirwo amwe no maconfirm be ha online makiona no ndiraurirwo ko makanjiria kuga atiri tugurire mundu kamera tucoka tumukomborera kanyumba handu atige gucoka kuurirwo kamuteini athiaga na kaundu kau so they did it makigurira kugurira makigurira kamera makigurira laptop makigurira computer makigurira tawa no nginya wari uria kuri ni lockdown na ngietha nyumba handu ngimiaka tuike studio na video ni nyitete mwanake ngiru nake twanjiria kuhunjia nake ndigatakati ni kondu uri ari undu wana ndura muno inge wari umuthi njo ngora kutogo ni kurekia so na rikoro Ngai ni akuhuthira mutambo uyu wa kameme ndagika ici gukorwo kirekia uhoro ucio so ndi hari ari ondungatira ni ondetire ukehingura studio ni ndimenya ura gwathire kuma hindi yo tutianine wiki igire utajite icajama tondu ndari no rendete gacuyo ngihunjia nduko muthenya mwe ndekoreire ndi mucemanio-ini wa bodi ya kanitha na kwina nginya wakiri ngirwo ndariria atiriri indo icio ndina cio kani cia kanitha kani ciakwa na gatakati-ini kau ringi kimwiguithia ngikimura ni ndanakwira maundu maya gatakati-ini kau andu aria mari manjiroragira me mabũrũri ma kuraya ri makianjiria guikirio ma message makira gwa atiriri ndikuhunja ndirahunjagia ndari undu-ini wa biacara ngigua ni ndahurwo bara nene muno ya kiroho na ngigua thiini wakwa ni ndamena nginya Ngai we mwenyewe tondu niguo ndimutungatite ndokaga gwake binashara ndurakirogonaini njuragirwo uguo andu makirima magana mugwanja ni mahonokete no ni undu wa shika ni ndashikana ni kwagia na thina watweka ni biacara winayo my god na andu aingi muno makinyamuka aria hindio mani forwaga tondu metikirie ndeto icio tondu gatakati-ini kau ni mona ni ma mundu nwaga uguo turerwo niguo kuhana Ngai akihe ugi akinjira wihithe ta ithanji so ndonanirie ndinaigua undu ndathire nginyita indo ciothe ngitharia studio nginyita kila kitu kamera ngicioya kuni kutwa tungataga na mundu gwetwa Ithaka ngicioya ngiciikira ngari yakwa ngithii ngicitwara kigongona-ini ngikira ngiuga andu aria othe maraguritwo marathimirwo kigongona-ini na ngikira ngiuga kwa Ngai ndigacoka na tukiumanwo nake Ngai uyu tuhoyaga mukiumano ndikahunjia ringi ko Ngai no njike uguo nikaruga na itari ndari andu aingi muno he muthuri wetagwo Muriithi ukoragwo wa bathira cikorwo cia githura cietagwo Unified Powers Muriithi wa kuria ni ari na kirabu kuria 44 ucio niwe wangorire mukawa-ini wa Blue Spring angorari ni ani supportaga ni andu aria mani forwaga akanjira kunjira atiriri no ni mukirinyaga Mwangi ni kithiko ici tutarakuona ni kuria online kuria online ngikimwiguithia ngimura atiriri ni uhoro ucio ni uranemire akinjira haca ndikagukua ngoro ni turonire uria maundu marekekire ito ndageretie kubaitu gukirema so akenjira atiri ni tugugu support coka ngimura ndingigwa ta ingicoka na tondu na bitterness nene muno ri ngicirio nduri ingika Ngai arakare ri na ni mwaumano ri nguthie Homeland hari ha Gerard thie nywe ne ndurirwo ni nda Ngai arakare riu ni uguo riu reke tuthi na part 2 riu ni ngeire stress muno mwana uyu riu na no tigaririire riu no igua mamu wanyu ario mutaro kuria amami riu hindi yo ri ario Shang'ai-ini gatakati-ini karia ri ni tondu wa tutheri tu ngonete ri ni ndahota kumuruta ho ona gatakati-ini kau ni ndatika karugano ni ngumwakira ngumuhe handu no riu tutire turakinya ho wega ni atigire gukemba riu thiini wake ri kindu mwaka wa 2012 niguo atiga gukemba ona murio ni arahota kugira gukwirite depression yari nayo koguo thiini wake
onaga ndari undu ungi angika koguo ni ndamuhe uturo ungi ndanjiria guthie kuhana ta ndirarugama nake ndiramwakira koguo ni anjiria kona tumaica twitu wega ena kagombe gake arakama hau na rendia karia riu ni anjiria ni uma barabara ona njiru ni anjiria nikio gitumaga andu moke kunyona koguo ni acenjia na andu mona matire mamona ringi matimui jerate riu no igira Homeland ndaingira Homeland ni kurakario ni Ngai ndigutike hingitwo ukerwo ndikendio gutekinyete 11 nyitirira hau ni ukoneka Thursday wengi ni ndiraturwo ni ndariu no ginyoke tukituhe part 2 police ma mutukatiri no ukora mundu gwitwo Sir James aca aboti turenda rugano Oi Ngai mani agerageria andu maundu ituigwire tha oye mwana niki andu marona ndina uhoro wa passion ya kutungata Ngai atirire mundu wa Kanyambu tukinye hau tu mundu wa Wanjiru ugoka Thursday part 2 ni sawa ndetekera no Sunday ndirakenda gugiuka gwaku Sunday twina kiamuro ni ngamura ndungata irandeithio tungata-ini ndina andu 10 ngakorwo ngiamura na neho ngamurira nginya mutungatiri mweru muno muinjiristi yes Mary Lincoln wow muthenya ucio tondu ni okite na agathimwo ni Ngai akoneka ni kwagiriire ona no atuhunjairia revival hwai tondu twina revival na tukoretwo na wiki ino yothe na rucio na kesha oro kuria kanitha-ini wa priesthood mwana wa Kiambu mundu ngena guka kanitha-ini utucerero ne kuria Ngai ekaga ito gukira na rukano rwa party B okone ri angimana na Nairobi ri ni oke nginya hara cukuru-ini wa Kist umira cukuru-ini wa Kist gira guoko gwaku kwario uria kanitha wa Kamuti-ini ukurehwo kuu Ngai ekete maundu mega ni ahonetie ngoro cia andu aingi aria manathinikana mundu tari kanitha uthiaga mundu wakinyira handu agikinya mwisho ndugaikare nyumba ringi thiuke tutungate Ngai tondu Ngai ni witu ithuothe Ngai tu andu amwe kwina kore mwe mauite no wao no tukimenya no itu ithuothe koguo guke tutungate hau mundu ungiuka hau na muthenya wa Sunday tugakorwo na ordination twina my bishop my daddy Bishop Dr. JJ Gitahi muthuri ucio niwe wanjoire nitugoka hau ucio tutire turanginya hau ni ndi Homeland ni riu ni Kenya bezikara Homeland na ndiraturwo ni ndaru ucio no njage guka tondu ni ndirenda kuthi kuigwa rugano ruru wega ni njira ndia hau athikireire I'll be there on Sunday God willing thank you wow Ngai ni akumaga thina ndakwira mwana uria kuingata go cukuru akiragwo ni mwana wa mumaraya ri aingira gikundi kiria gikanania ithe tutire uru na mundu aje kuhunjia ri ero ni arathukuma riu ni kukwega twambe tuikare Homeland